Riuri muhirigo ciongi warathimeirwo Gikuyu na Mumbi ni muhiriga wa muiritu wetagwo Njeri. Njeri ni muiritu wa bata muno na nie ndimenyaga niki andu meragwo maritwa mao ti mega. Nie ritwa Njeri kuringana na kuritaukwo no we na ritwa ringi wetagwo Wacera. Airetu Njeri singe ingiha muno mucii gwitanagwo Wacera. Uguo wetana Wacera already tayari ni wetana Njeri. Njeri ni uciarite ruciaro rwake na nicio mbari ciake ni Mute na Nyange na Kahugu na Gathigi na Kiuna na Ndugi na Gathagu na Ngemi na Nguru, Mbugi, Mugi, Acera mbari ya Mutahi, mbari ya Muturi, mbari ya Waitathu, mbari ya Muhari, mbari ya Waruga, mbari ya Muthundu, mbari ya Kibe, Acera mbari ya Kimata, mbari ya Ndugi, mbari ya Nyacuwe, mbari ya Kamuri, mbari ya Waitathu, mbari ya Ngetete na mbari ya Kibe. Acio othe ni Acera ogwata mbari ya Ng'ombe. Mbari ya Ngai, Kimaigu, Gikondi, Acera mbari ya Githama, Acera mbari ya Komu, Acera mbari ya Mugweru, Acera mbari ya Murimi, Acera mbari ya Njege, Acera mbari ya Gatagu, Acera mbari ya Mwonga, Acera mbari ya Marigo, Acera mbari ya Rugo, Acera mbari ya Gakure, Acera mbari ya Mutuota, Acera mbari ya Ithana, Acera mbari ya Mati, Acera mbari ya Ithanwa, Acera mbari ya Kamuri, Acera mbari ya Njoka, Acera mbari ya Thuo, Acera mbari ya Gitaka, Acera mbari ya Kiriti na Kamuri na Ndungo. He Acera na tuthiete nigetha we otigae gutinda ukicariria waigua turi Acera mbari ya Muturi ukamenya Muturi ariu. Haya, Acera mbari ya Mwenda, Acera mbari ya Mutego, Acera mbari ya Ngara, na ni kuri Acera mbari ya Mugo, na ni kuri Acera mbari ya Mbui, na mbari ya Karagara, na mbari ya Nguru, na mbari ya Mwangi, Acera mbari ya Ngecha, Acera mbari ya Gathogo, ona Karigo na Toigo, ona Irungu, ona Acera mbari ya Thuna, riu ningiri ona Acera mbari ya Nyagaki, ona Acera mbari ya Gitaka, ona ngimetagwo Acera mbari ya Kirito, ona Gichero, ona Gitambia, ona Acera mbari ya Kimuri, nangi aigi muno itanagweta. Wewi wa muhirigo uriku mbari yao kiu ni kio ndirageria gukurunga umuthi muhiriga na mbari yaku. Mbari ni ya mundu murume, muhirigo hetwo ni aka ndi wa muhiriga wa Mbui mbari yao
bari wa heori ni arume ni wacio igwa makegwetwo turi hau no tuthiete Gikuyu na Mumbinga yake marathima ndiragwetwo anini tu o anini very little na nikio mukuigwa mukirwo muri aiki muno tondu inyu ni mucokaniragiririo na mbari uingi wanyu ni hinya wanyu urumwe wanyu niguo hotani Leu ndoka he mundu gwitwo muiretu uria waciarirwo ari wa gatano etagwo Nyambura. Nyambura nowe wa Kiuru na Nyambura nowe mwithaga. Maciara kairetu gaka niko kairetu karia ka magongona ki. Kairetu karumaga na rurimi. Kahetwo hinya wa rurimi. Na mwithaga ndarogaga tigagai maheni makuhenio ni dini tio twetwo Nyambura riu ritwa rikwenda gukurwo we tigo maundu macio we rikwenda gukurwo tondu waigua ati no wa mwiriga wa ethaga riu mwiriga wa ethaga ri na ni kurathimo marathimetwo ni Ngai ri kai mwithaga onera gwatonga gotuko na njondo igitumi ni nikwira Ndoka mbare ciake ni ethaga mbare ya ndithi mbare ya ndombi mbare ya kurumania mbare ya gathiro ethaga mbare ya njahi ni kuri ethaga mbare ya Kimachu na no kuri ethaga mbare ya Gakobu na mbare ya Gitahi mbare ya Githongo mbare ya Wambugu na mbare ya Gathuru ni ethaga no kuri ethaga mbare ya Kirugo na mbare ya Gichure no kuri ethaga mbare ya Waitina ndakiria twimethaga mbare ya Waitina bado Nyambura no aciaraga Mugogi ethaga mbare ya Mugogi mbare ya Ngari na mbare ya kindu gigwitwo Muthithu Muthuthi na no kuri ethaga mbare ya Nunga na mbare ya Munga na mbare ya Kirema na ni kuri ethaga mbare ya Muneria na Gikuna na ni kuri ethaga mbare ya Njahi na mbare ya Mbura na mbare ya Ngui na mbare ya Kungu na mbare ya Ndami na mbare ya Kiruki cio ciothe ni ciethaga mbare ciethaga na ndireketie batutwarane hamwe no kuri ethaga mbare ya Kibogo na mbare ya Mbogo na mbare ya Nguro mbare ya Muthithi na mbare ya Wanderi na ni kuri ethaga mbare ya Muchai na mbare ya Maiki na mbare ya Nyaga na mbare ya Gate mbare ya Chuma mbare ya Mwano mbare ya Mucheru mbare ya Mugogi mbare ya Kigera mbare ya Gichuhi mbare ya Guku ethaga mbare ya Guku ethaga mbare ya Muturi ethaga mbare ya Icagitumbi nethaga mbare ya Iregi nethaga mbare ya Ngenge na ethaga mbare ya Mbui nethaga mbare ya Wanjahi na Mburi na Kagera na Gathugu ethaga mbare ya Githugu riu ri wewe wa muhiriga u ndothekio niwe ndugacire ni kaundu kanene ndutite gucokaniririo tore ndirenda rurire rwitu mwehere pio
maundu-ini na iundu cia kuhenagio te maritwa magikuyu ona mamwe wa maigua ni marehaga thina muno marehaga irumi mecii waigua ritwa ria uhari ingi kurerekeri ndu ni kuinyarara tiga ikwimena andu aitu whatever you are sawa gikuyu ni acokire akirathimwo ni Ngai na kairitu kangi gagitwo Wairimu Wairimu na ritwa ringi niwe witagwo Gathigia na ciaraga muhiriga wa Gathigia agagiciara mbari ici aciara muhiriga wa Gathigia naguo ciaraga mbari ici Airimu mbari ya Kamugoiri na no metagwo Gathigia mbari ya Kamugoiri mbari ya Ngugi mbari ya Kibugi mbari ya Tiri Airimu mbari ya Waweru Airimu mbari ya Oyaga Airimu mbari ya Mbogo Airimu mbari ya Kiburu Airimu mbari ya Ngari Airimu mbari ya Igi mbari ya Njagi mbari ya Mugo na Airimu mbari ya Gisiri otothiete no Agathigia mbari ya Thumbi Agathigia mbari ya Ireri Agathigia mbari ya Makumi Agathigia mbari ya Maigua Agathigia mbari ya Thairo Agathigia mbari ya Muroki na ni kuri mbari ya Irewa nangi aiki muno matingo gwete komuthi ndekiro ndenda kugeria gukuruta muno no ndiye kani uramenya koro akomenya muhiriga waku na mbari yaku wibata muno kuri unginjuria atiriri ukanyandikithia kumuhiriga ndamenya newega kumenya tondu na ne kuri mihiriga yeritwo tutikana hikaniria na muhiriga muna mbari ya ng'ania ti muhiriga muna mbari ya ng'ania nwikoro ndo imbari ndukinyagira mbari na njaga muno na nikio muyuirie ndwari mecii tondu kungi kwi migambo mutikanaguranire kungi gwi kindu gitagwo tutikarianira mwana mwaguranira mutireanagira mwarikia kuguranira coka murie turario niki twikite woye guka tuteithie guka inoro Ngai matuteithie we ambo kinyire maundu makwanyu Gikuyu akirathimwo na kairitu kangi ni Ngai kairitu kabata kairitu gaka getagwo Wangeci na noko getagwo Waithira ni kairitu kabata muno tondu Waithira niwe uciaraga aithiradu agagiciara aithiradu mbari ya Kuyana Mbogo Gitie aithiradu mbari ya Marigu aithiradu mbari ya Mukiri mbari ya Njagi mbari ya Mbogo mbari ya Kihugu mbari ya Kirima mbari ya Waguthie mbari ya Ndaire mbari ya Kirumwa mbari ya Ikoma mbari ya Gaitho aithiradu mbari ya Kaheri aithiradu mbari ya Nderi aithiradu mbari ya Ndui aithiradu mbari ya Ndathu aithiradu mbari ya Gathu mbari ya Ndira mbari ya Kihara na mbari ya Ngamenya ciothe na aithiradu magathie na mbere no maciaranangite mbari ya Gatangiri aithiradu mbari ya Kabuga mbari ya Gathu aithiradu mbari ya Hwai mbari ya Mugo mbari ya Mote mbari ya Mbogo mbari ya Kairo mbari ya Gatweri Kairanya Kairanga Kaboga Ndera Kairo Itara Gathoi Kiongo Ndera
aithira andu bari ya boche aithira andu bari ya kabeu na aithira andu bari ya kirungi aya maciaragwo ni waithira aithira andu bari ya kabeu aithira andu bari ya kabeu na tondu waigua aithira andu ni andu abata muno ucuke wao no umwe andu amangiambiriria mbara no urire ni arui biu andu aya ona mawira maria manaheo gikoini no kurangira ruriri tondu ni andu matari itheru maciaragwo mari andu araihu imundu ndungu ire hinya wa mwiri kimundu kiu na ocemanĩtie nakio ni uragitigira no gathake na ithira handu we matire itheru ni andu abata muno na ni ruriri rwa bata ruriri rwa giteri no riri ona ruo no ruri wao acio ange ingenda kwaria wao gikuyu na mumbi akirathimwo na kairitu kangi gaka kairitu kare kaini muno na ona itakambite gukagweta ri aithira andu ini aya ri ni hari aithira andu aiki muno aria itanagweta ungimenya wi muithira andu mparia no kurita kinya mparia oigwe yanyu ndiragwetwo ni kuria itamihungite ngamire koguo ndehete mbariria yothe hungite tondu no kuri nginya aithira andu mbaria mururia kururia ni gwika atia ona irathimo cia rathimano na igongona rietwo no muthuri uria muithira andu wetagwo okawe baria mururia akaruriria igongona rikagirira magitagwo baria muthuri uria mururia baria muthuri uria mururia wa igongona ndara hau tareke tuingire muiritu wetagwo wa ngui no muthe ari okuo nowe muithie geni nio metagwo aithie geni airetu abata muno no are moini na ni aciaraga aini muno ni kwetagwo wa ngui ya rwimbo iuria mwari wa ngui iuria muru wa ngui ya rwimbo tukuire na ni hoto kuona nginya maritwa mangi muthigia toni aguthigireria tukaigua atia ngui ni mbari nyingi muno tondu twamiambiriria ne ciaraga aithie geni mbari ya kirumwa mbari ya njano mbari ya nyaga maigua njori ichagachakwe ngui ya mbari ya ichagachakwe ngui ya mbari ya ndagi ngui ya mbari ya njano ngui mbari ya karung'wa ngui ya mbari ya mwai ngui ya mbari ya mutua nyingi ngui ya mbari ya muturi njano kaniki monyo mutito ngui ya mbari ya kanja ngui ya mbari ya kahuro njano gichunguma ngui ya mbari ya gicuguma ngui ya mbari ya ruthi ngui ya mbari ya ndonga ngui ya mbari ya ngotho ngui ni aigi makariga no ngithikiriria maritwa ma no maranyitana na iundu ati mbari ya ngotho ciekagirwo guku ni undu wa rwimbo na kaingi muno ni ciekagirwo ni athamaki nindu igwa no maranyitithanio na rwimbo andu aya tikahora ni abata muno no tuthiete gikuyu gitu tiga igucoka kwinyarara ni kuri oteyui atiriri gikuyu
agithaitha Ngai Murungu mwene nyaga riu ningi akiheo kairitu kangi gagitwo Wangari. Wangari niko getagwo na ritwa ringi Waithe Kahuno. Airetu ya kaingi muno ni arigitani. Muiretu uyu ari muhonokia tondu Wangari mekire oguo muiretu agiciara kana gatari gakinyu Kahuno. Nikio raigua ne marahutio ne Kahuno. Aithe Kahuno. Aya nio ithe Kahuno karia gagikioyo gagikio ndumbo-ini ya igwa. Ndumbo cia igwa ni kuga igwa cingikirwo cimanyamu megutigwo mahana tari kindu gigwitwo mbamba. Magikarinda mbamba-ini gagiikara hau o nginya matuko magikinyanira gatiari gakinyu nginya matuko magikinyanira. No kumbi Ngari ni onire igiuko haria muti iguru nacio nyanake cia Wangari ikiuga ndiguthie nako. Magiikaria kana kau magigitwo atia tondu maikaria Ngari. Aya nake maikairie Ngari ni Ngari. Aya nake ni Ngari no ene Kahuno. Ngari no no Waithe Kahuno. Riu tia kwiragwo maritwa ni moru tathikiriria. Wangari aciaraga Aithe Kahuno. Riu kuga mundu akua ndi Muithe Kahuno ni muhonokania ni mundu wa bata muno thiini wa ruriri rwitu. No mutiui agiciarwo na aciaraga Aithe Kahuno agiciara Thuo na Mworia na Nyingi na Thimba na agiciara Hinga. Ni aciarire Karuri agiciara Waititu agiciara Gachomo na agiciara Thumbi na agiciara Njora na agiciara Ngecho na agicoka agiciara Kahura. Ngari mbari ya kanini, Ngari mbari ya Mugo na mbari ya Juno na mbari ya Sere na Ngari mbari ya Gathenge na Ngari mbari ya Kibera na Ngari mbari ya Mukonga na Ngari mbari ya Inene. Oho aciaraga Ngari mbari ya Nyaga, mbari ya Musere, mbari ya Thairo, mbari ya Mwenga na mbari ya Mwerumi na mbari ya mundu gwitwo Gachamuya. Ayo othe omenye ni Ngari aria maciaritwo ni Wangari. Gachomo yaciarwo ni hari Ngari mbari ya Makumi na Ngari mbari ya Kaburi na Nderi na Roriga na Ngeka na Gichomo na Ngari mbari ya Munene, Ngari mbari ya Thairo na Joji na Ngari mbari ya Nganga na Ngari mbari ya Murugami na Ngari mbari ya Karuti. Ayothe ni Ngari andu avata. Ketuki Gikuyu akiheo kana kangi akihinga ndanako. Mumbi akihinga ndanako getirwo Wamuyu. Na Wamuyu nowe witagwo na ritwa ringi Warigia. Uguo Wamuyu mangiingiha muno mucii Warigia riukagira hau. Tiati nie ndatirwo Warigia nakio nie tigagia thukuru iona maundu mothe ne nie tigagia we tiga we menya gitumi ikire na uru. Riu Wamuyu aciaraga Muyu. Muyu ni nyamu iciaraga githaka na ni njaga muno icama muno
muyu rewa muyu ri agiciarwo ri ndakuitirio andu anini aria maciaritwo ni mihirige ino aciarire Njori na Isakarema na Gikuyu wa Muyumba ria Gikuyu wa Muyumba ria Kairu wa Muyumba ria Muge wa Muyumba ria Demu wa Muyumba ria Demi wa Muyumba ria Mutito wa Muyumba ria Kiguro wa Muyumba ria Toito wa Muyumba ria Ithina wa Muyumba ria Geki wa Muyumba ria Mutito wa Muyumba ria Kiambati na wa Muyumba ria Gichane na Baria Mwanu ayo the ne amuyo na bariki nyingi mono itahotete gucigweta no riri wewe weriko ngwendaga kuga atiriri daruti akiambiriria ndaheana wa Njiro na mbari ciake ndaheana wa Mbui na noe mwi haki wa Njiro nowe wetagwo Kebiro no ciarete Kebiro haya ndaheana wa Mbui na mbari ciake ndaheana wa Njiko na mbari ciake ndaheana Njeri kana wa Njeri na mbari ciake ndaheana mundu gwetwo Nyambura na mbari ciake ndakiheana mundu ungi ugwetwo Wairimu kana Gathigia na mbari ciake na no ndahutia mundu ugwetwo Wangeci na mbari ciake na no Waithira ndaheana mundu ugwetwo Wangui na no Waithie Geni na mbari ciake ndaheana mundu ugwetwo Wangari na nowe Ithe Kahuno na mbari ciake ndarikiriria na wa Muyo na nowe Warigia na mbari ciake niki giatuma ngwire ogwo wothe tondu gutiri undu utari gitina gitagati na githethwa gitina na ne muremi mugi ndenjaga ikwa itina ndenjaga igwa itina no nie ne ndenja nigetha umenye Ngai akurathime muno riu mundu ungikorwo na kiuria giake nie no uhurire thimu 0723 912 412 ongienda kujuria kiuria ndirema ndire mwagi ndingikuhoreria thimu no ngihura wone ndinoya ngoro ndina mundu ringi tukwaragia nake keep on hura ringi na ringi ningwitikiritie thimu yakwa nginya tunorane igera na kegera ithegethanaga onginya kirengerana na kiria kingi gitwo kindu kirumite uguo niguo ndenda ruri rwa Gikuyu tuthegethane onginya tuikare ta turumite na Ngai Ithe witu akorwo hamwe na ithui 0723 912 412 kiuria o giothe ni nyamukagira